Mwiroreri wa Team Kujiamini ndakugeithia na ritwa ria Mwathani Ngai arogocwo. Nikenete muno muthenya wa umuthi ni tondu wa gukorwo ndiho ndi muoyo na ndiri o muhonoku Jesu ari o Mwathani thiini wa muturire wakwa, na nindiretikia onawe noguo hana mwiroreri witu. Nindiramenya onawe ni umenyereirwo ni Ngai na nitwagia na muthenya ungi wa gucemania na tutingioya undu ucio wi wa mutugo, indi no tugire ni guoko kwa Ngai. Na nigocaga Ngai muno ni tondu Ngai we ni akoragwo present hingo ciothe na mahinda mothe, tondu niwe ukire na akwarahura mwiroreri hindi ugukomete utuku, niwe ukire na akwarahura, na akwarahura endaga kuonania wendo wake iguru ria miturire itu. Ni tondu kwina maundu maingi muno maria mangiurio na moige matingienda ukire, ona kwina andu aingi muno mangiurio mangiuga mangienda ukorwo tari muoyo, ona we mwene kwi maundu wiguaga makuhatikite muno no kaigua ndurabatara gutura muoyo. No ni tondu wa wendo wa Ngai ni atwarahuraga, na gitumi gia gutwarahura ona twina mathina macio twinamo, ona twina hatika iria ciothe turagerera, endaga gutuonia still no atwendete, korwo no tuhote kumwihoka, korwo no tuhote guikara wendo-ini ucio wake. Endaga gutuonia we no atwendete na ribata na ithui, na nikio ndiracokia ngatho ni kumenya korwo ti Mwathani ringi maundu maingi ni mangigiririe nie ngorwo ho, no ni tondu wa wendo ucio wake nikio njarahukirie umuthi ngiugaga Jesu ni Mwathani. Ningigocaga ritwa riake ni kumenya uhonokio ucio waimire thogora munene muno, uria ari mutharaba, uria ari guthinio kwambuo mutharaba iguru, nikio ni nyonekane. Nindirakena ni tondu wa kanya gaka ndaheo ni mutungatiri nigetha tuhote kwaria kiugo kia Ngai. Ningwaria kiugo kia Ngai na ndagika nini muno mwiroreri, na ota uria kiugo kiugaga giukaga hena gitumi na hena mubango wake, na gutire hindi one mwe kimucokagirira gitahingitie uria ekwendaga kihingie. Na kiugo kia Ngai hindi ragioka kuri we urakiigua umenyage gigukite ni tondu waku, tondu Ngai we ni ahotaga kurora, ni akumurikaga na akamenya mathina maria uragerera, akamenya kiria urabatara thiini wa muturire uyu, na ni tondu woguo akirehaga kiugo kuringana na uria we uhana. Uguo no ngwire woe kiugo giake no kinyite wega, ni tondu ni Ngai we mwene uraria na niwe wina anja ya muturire waku. Ni kwenda tugire thiini wa ibuku ria Ngai thiini wa gucokerithia Maathani 8 na nguthoma kamuhari ga 18 na ni nguthoma. No riri ririkanaga Jehova Ngai waku ni gukorwo niwe ukuhete hinya wa kuona utonga ucio, nigetha atume kirikaniro kiria arikaniire na mathoguo na mihitwa na mwihitwa kirume wega o ta gutarie umuthi. Kiugo kirenda gutwira uhoro wa kwihoka Mwathani, na tukiaria uhoro wa kwihoka Ngai ni tondu ni ndiramenya kuringana na uria thi yothe ihana, kuringana na uria miturire itu ihana, kuringana na uria gutaramenya kuria gwakorwo kwi rucio, andu ni marakorwo mena kieha, andu makarigwo riu ona maundu maya ma COVID-19 mathira tukanjiriria naku, ni uria mawira mathukire, andu ni marugamirio mawira, mbeca ni ciagire, economy ni thukire piu, andu mena kieha na ciuria nyingi muno cia kwiyuria guguikara atia, gukuhana atia, thiini wa family yakwa guguthi na mbere atia. Kiugo ni kiratwira wega ati ni wega, no ndura turabatara gwika muno no kuririkana Jehova Ngai waku, no kuririkana ati we ucio wakurehire thi, ucio wakuhete riciria ria kwanja biashara iyo, ucio wakuhete uhoti wa gukorwo na family iyo, ucio wakuhete uhoti wa gutuma ukorwo na miakira wina yo umuthi, umuririkane ati ariho. Na hindi ria ukumuririkana kiugo kia Ngai no kingenagia ni tondu kiugaga tumwihoke na ngoro citu ciothe, umwihoke na ngoro yaku yothe. Uguo ni kuga hindi ria urehoka
Ngai hatire na kindu kingi urehoka ni tondu wehoka kindu kingi na wihoke Ngai ndumwihokete na ngoro yaku yothe mahinda maingi ni twihokaga athuri aitu na ndagika ino turamona mari micii mahinda maingi ni twihokaga biacara citu na mahinda maya ni ihingitwo mahituko maingi tukehoka maundu matiganite no ni marugamite mothe ni tondu wa murimu uyu ukite thiini wa thi ino yothe no kigo kiroiga atiriri utaneciria kuria ukanjiriria ri utaneciria thina uria urathie na mbere ri utaneciria kiria girakugia ri wambe uririkane we kihumo giaku niki wambe uririkane kiu urari nakio ri kiroimite ku kiu urabatara ri kingiuma naku we mwenyewe ri wi kihumo ku umite ku we na weciria na wecurania uguo ri umenye kihumo giaku ni Jehova Ngai waku noguo ihinda riria urabatara gukorwo nario ni gwetha ngwataniro yaku nomu na Mwathani ni tondu ngwataniro yaku yaruma na Ngai ucio wauheanaga hinya wa utonga angikorwo no Ngai uheanaga hinya wa utonga Ngai we ndari na corona Ngai we tiro ndarokeirwo down Ngai we ndari kindu kiramuhingiriria Ngai ndari kindu kimucenjetie ithuĩ ni ithuĩ tuhingiirwo ithuĩ ni turagirio guthi kanitha imawira maitu ni mawahingitwo no Ngai arimeinite gukorwo Ngai o uria ari kuo hindi ria kumbaga o uria atuire na noguo egutura na koguo ciuria ciaku nyingi na gutangika gwaku kuingi ndenda gukwihoya utigane nakuo we ririkanaga o Jehova Ngai waku uria uheanaga hinya wa utonga uria uheanaga gikeno uria uheanaga thayu uria utumite ukorwo wikuo taru mahinda maya ni ndirakena muno tondu andu aingi aria mehokete mawira thaa ici matire na mawira na no muratura ringi kwi mundu wihokaga ati itangiumagara ndingihota gukorwo na mbeca riu ndurakiumagara wi nyumba na ukirio kuo kwina maundu maingi muno tuhingiirwo na ni megutuma tumenye atiriri tutituraga ni tondu wamo Mwathani Ngai arogocwo hindi ingi ndirathikagiriria radio na ndirigwo kira kiratuma thina micii igie na thina ni tondu andu ingi ni mamenyire kurutaga stress ndira mathie gurubu-ini angi mathi macamania athuri na kuu stress cigathira ungiathie biacara-ini akamenya ni kubaya arabae time nigetha mahinda mathie aragie na arata na kuu nigetha ahote gutura ngwiciria riu ni uramenya ti arata matumaga we uhote gutura ti biacara iyo itumaga ugie na gikeno ti maundu kuu mucemanagia na andu gutumaga we uture aca nduturaga ni tondu wa mau mothe ni tondu wa Ngai na nikio twambete kwehererio maundu mothe na korwo no umenye ni kaba ngiririkana Jehova Ngai waku kando na maundu maria mangi mothe tureciria tondu turarigwo riu twarikio uri nyumba tukariha naki na tondu ni turagire kuriha mweri uyu riu tugucoka turore naku biacara tondu ni ciathuka na mbeca ciothe ni twagura irio ni twiga nyumba na ni ciathira ri tugucoka turore naku kuu uraroraga ti kuo kihonia kia maundu kuu urarutaga mbeca icio ti kuo kihonia kia maundu ndagika ino bati gukorwo giciria uhoro wa Jehova Ngai waku ni tondu ni twanona andu aingi muno mena mbeca na atongu ona gutari na corona makikua ona thaa ici kuri wangi marakuo ni mai ona maundu maingi muno no marekika koguo kindu kiria kwihoya muthenya wa umuthi ni uririkanage Jehova Ngai waku ucio heanaga hinya wa utonga na angikorwo wina Jehova Ngai thiini wa ngoro yaku gutiri kindu gigibati gukumakia ni tondu ona maundu mothe mathira we uri ona Mwathani ona korwo gwatwathio na mbere guikara micii we ndungimaka tondu uri heanaga hinya wa utonga ari thiini waku riu kindu kirabatie kwiyuria ni atiriri kunari Jehova Ngai ari mwena wakwa Jehova Ngai ni turi hamwe nake na ari korwo no wambie kumathakirira giake na ari korwo no wambie gwetha ngwataniro yaku na Ngai na ari korwo no wambie kwenyitithania nake makiria tondu ucio nowe uriga thiini wa ibuku ria Proverbs ati menyithiai meciria manyu nigetha nani nungiririe njira cianyu na ndume maundu manyu makinyanire koguo maundu maria mothe ureciria ni wega kumenyithia Jehova Ngai waku na we urehokete biacara ihinda riri tigana na biacara we urehokete gitonga kiria gikwandikite ihinda riri tigana na gitonga giaku tondu na ndui kana ni egugucokia wira we urehokete mugima waku wa mwiri tiga kuwihoka ringi tondu ndui uria gugathie rucio ni no ngwihoe uririkanage Jehova Ngai waku ni gukorwo niwe ukuheaga hinya wa gwika maundu maria mothe wikaga niwe kuheaga hinya wa kuingira muci ucio waku niwe kuheaga hinya wa kuhota kuhurudisia nicio ciaku niwe kuheaga hinya na uhoti wa gwika maundu mothe na nikio thaa ici tondu maundu macio matirathiwe na mbere na maria marathi na mbere matirathi na mbere ta mutugo kwingi ni kung'ang'ana andu marang'ang'ana kungi ni andu ni gwistrain marestrain ni andu wa kumenya atiriri ithuĩ tubatie kwihoka Ngai ni tondu uteithio witu umaga na iguru uteithio witu umaga kuri Jehova na kiugo no kiroiga wega ati kugwatwo ni kirumi ni uria wothe wihoka
mwĩhokaga mũndũ angĩkorwo mũrarũgamirio wĩra na mũtikana nĩ mũgacoka tiga kwĩhoka mũndũ ũcio rĩngĩ we wĩhoke Jehova ũcio heanaga hinya wa gũtonga ũcio heanaga ũgĩ ũcio mwĩhoke arĩ we gĩa na ihinda rĩa gwĩciria ũrĩa mũkũnyitana nake we na bamĩrĩ yaku kahinda gaka tũhetwo break kahinda gaka tũhetwo leave kahinda gaka tũhetwo time ya kũhurũka geria gwetha ngwatanĩro yaku njega na Mwathani nĩ tondũ na biacara ici tũrarutaga rĩ ona nĩ thiaga kahara nĩ tondũ kũrĩa gũtwandĩkĩtwo rĩ ona mũndũ nĩ abutagwo wĩra na wabutwo wĩra rĩ tikuga nĩ gwakinya mũico waku ona ndagĩka ũrarĩ biacara-inĩ ĩyo nĩ kũrĩ ũngĩ ũtarĩ wahota gũkinya hau ũrarĩ nĩ kũrĩ ũngĩ ũtarĩ na handũ na source ya kũruta mbeca ciake ona to kũrĩa gĩtuonaga makĩhoya mbeca na makahoya nginya gĩa kũrĩa ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩkũmĩrĩria nakĩo we ũratwĩrorera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ gĩa na ihinda rĩa kwĩhokaga Jehova Ngai waku wakinya gwĩciria ũndũ ririkanaga atĩ we tiwe werehire thĩ we nĩ gwĩkora wekorire ũgĩkora nĩ wambia kũruta biacara ũgĩkora nĩ wagĩa na bamĩrĩ ũgĩkora nĩ wagĩa na kanitha ũretanio nayo ũgĩkora nĩ wagĩa na harĩa rĩu ũrĩ ndagĩka ĩno no maũndũ macio mothe ndũĩ kĩhumo kĩamo na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũmũthĩ kĩhumo kĩa maũndũ marĩa mothe tũkoragwo namo kiumanaga na kũrĩ Jehova Ngai waku na nĩ wega mwĩhoke na angĩkorwo wĩ hau na ndũrĩ wetĩkia atĩ Jesũ nĩ Mwathani ndũrĩ wahonoka ndũrĩ waingĩra thĩinĩ wa thakame ĩno ĩtũra ĩgũtetagĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa ndagĩka ĩno kũmenya mwĩhoko witũ nĩ Ngai ta rĩu korwo twahingĩrĩrio nyũmba mweri ũmwe ĩrĩ ĩtatũ ona tũhingĩrĩrio mwaka mũgima mwĩhoki Ngai wothe ndarĩ hĩndĩ arĩũra mwĩhoki Ngai wothe ndarĩ hĩndĩ arĩcaya tondũ ũteithio witũ ndumanaga na kũrĩ andũ meciragia umanaga na kũrĩ Jehova Ngai nĩ ihinda rĩega rĩaku gwetha ngwatanĩro yaku njega na Mwathani kũrutũrũra ngoro yaku yothe na kwĩra Mwathani nĩ we ndĩrenda gũgũtua mwĩhoko wakwa o we wandehire thĩ nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩaku o we ũnjandĩkĩte o rũhĩ-inĩ rwaku o we ũranjĩciria meciria mega na mathayũ o we ũĩ rũciũ rwakwa we ũnyitĩte kĩanjĩrĩria na ũkanyita kĩrĩkĩrĩro gĩakwa we nĩ we tu ndĩrabatara na wambie kũmenya kĩrĩa gĩtangĩhotana na Ngai kana kĩrĩa kĩngĩgiria Ngai aikare thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩkĩ nĩgetha ũhote gũkĩrutũrũra gĩothe na ũhote gwĩkĩra Ngai ta mũhonokia na mũrĩithi wa ngoro yaku na weka macio mothe kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ nĩwe ũrĩtũraga ithenya-inĩ rĩaku maũndũ no nginya megũcenjia ũcio nĩwe kiugo kĩroiga wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo atĩ mũtikae gũtangĩka nĩ kĩrĩa mũkarĩa rũciũ ona kana mũkehumba tondũ muoyo nĩ ũrĩ bata ona gũkĩra irio cia mwĩrĩ irio icio tũrĩaga ona guo mwĩrĩ wĩna bata gũkĩra nguo iria twĩhumbaga na ũngĩtarania maũndũ macio no mamenye wega no ũhote gũikara wĩhokete Ngai no ũhote gũikara ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ nĩ Ngai ũtũragia tondũ thaa ici kwĩna andũ me thibitarĩ mekĩrĩtwo mĩbira angĩ nĩ mĩrukĩ marekĩrwo na andũ acio marĩ o muoyo koguo korwo nĩ irio imatũragia korwo nĩ mbeca cimatũragia matingĩkĩrĩ muoyo rĩu onawe kahinda kau wĩikarĩte ũguo kahinda kau ũrona ndũrĩ na gwa gũcoka kahinda kau wĩikarĩte ũtarĩ na biacara kahinda gaka ũreyũria ciũria nyingĩ kahinda gaka ndĩraigua mĩciĩ nĩ hĩndĩ ĩrutanĩirie gũthũka nĩko kahinda karĩa kega mũno ka mĩciĩ gũcokanĩrĩra ka andũ gũkorwo me ũrũmwe ka andũ gũkorwo mena thayũ ka andũ kũnyitana wega mĩciĩ niĩ ndĩrona ge kahinda kega mũno ga gwetha kĩrĩra gĩaku na Ngai tondũ hĩndĩ ĩrĩa waima na kũu nja wathiĩ ngurubu atĩ nĩgetha atumia makũninĩre stress gũtirĩ kĩndũ mekaga tondũ mwarĩkia gũtigana na atumia acio ũcokaga o mũciĩ ũcio ona hĩndĩ ĩrĩa wateng'era kwanyu atĩ wambe warangie na andũ anyu nĩgetha ma stress makũnyihanyihĩre ũcokaga o mũciĩ ona hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ biacara icio atĩ nĩgetha ũtinde ũkĩaria na andũ ũriganĩrwo nĩ maũndũ ti kũriganĩrwo ũriganagĩrwo nĩmo tondũ makoragwo me thĩinĩ waku na matwaranaga hamwe nawe niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ Jesũ Kristo nĩ akĩrĩte maũndũ mothe ũcio nĩwe mũgai wa maũndũ mothe mega no ũcio nĩwe ũtũmaga tũtũre na nĩwe ũtũmĩte ũkorwo muoyo ũmũthĩ ndagĩka ĩno kwĩna andũ mena mbeca kwĩna andũ mena mabiacara manene mũno na matitũraga na angĩ no marakua angĩ me thibitarĩ nĩkĩ gĩtũmire we warahũke nĩkĩ gĩtũmire we ũkorwo hau na ũgakorwo wĩna ũhoti wa kwĩyũria ciũria na ũgakorwo wĩna ũhoti wa gwĩcokera na kũria na gũtangĩka ngoro ko ũtangĩmenya kĩrĩa gĩtũmire warahũke nĩ Ngai ũcio mwene hinya wothe kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo na gĩkorwo nĩ ciringi 10 ĩ nĩ ũĩ kĩhumo kĩa mbeca icio no Ngai ĩ nĩ ũĩ kĩrĩa muoyo ũcio wĩnaguo nĩ ũkĩrĩte betha na thahabu nĩ wega wambe wone Ngai ũcio kũmbĩte ũguo akũmbĩte no menye wĩ mũndũ wa bata na wĩ mũndũ wa magegania we wĩ mũndũ tangĩgerekanio na biacara ona ĩrĩkũ we wĩ mũndũ tangĩgerekanio na ndũrĩ value yaku nĩ Jesũ Kristo value yaku nĩ Ngai ũcio ũgũciarĩte ũcio ũgũtuĩte wothamaki wa igũrũ value yaku nĩ nene mũno ona gũkĩra mbeca ciothe iria ũngĩkorwo wĩ ũkĩrirĩria ona gũkĩra biacara ĩrĩa yothe ũngĩenda we kũiga ona gũkĩra maũndũ marĩa manene we wonaga we wĩna value gũkĩra maũndũ macio na value yaku
irahotekeka niki ni tondu ucio wi thiini waku niwe mwene indo icio ciothe twiriragiria niwe mwene maundu macio mothe maratuma twage toro niwe mwene biashara iyo yo turite urutaga niwe mwene kambuni iyo we urandikitwo niwe mwene ku urutaga wira na Ngai uyu angiuga ni ugutwika boss no utwike Ngai uyu angiuga ni uguikara muci no wikare no ture kogwo mutihinda ria gutangika ngoro tihinda ria kuria murimu uyu uraimire naku tigana na maundu macio tondu kiugo kiroiga wega meciria maitu na ma Ngai maraihaniriria ta thi na iguru na tutingimenya mwiciriria wake tutingimenya mwikire wake wa maundu mibango ya maundu make tutingimemenya kindu kiria ithu turabatara gwika ni kumenya ithuĩ twitanĩtio nao ithuĩ tũrĩ ao niki tureka turabatara ki na wamenya ateo no tondu yothe roko Ngai we relax no huruke na wire mwathani riu kuma ndagika eno we niwe ndehoka kuma ndagika eno ti irio itumaga ndure kuma ndagika eno ti pesa itumaga ndure kuma ndagika eno ti arata matumaga ndure tondu thaici ndukire nao gwaku ona turero turaihaniririe gutire mundu murakuhaniriria nake oko ni wendete hagi ni cikananirio oko ni wendete ngeithi gutire kugeithania na no uratura kindu kiria kina bata ni kiria gi thiini waku na korwo no kuhotekeke ona korwo no unjigue ngiguthaitha tutandungata ya Ngai itikira mwathani akorwo ari we thiini waku tondu ona korwo wahungurira mukuru we ndumata ya gikuo kiugo kiroiga wega ndukae gwitigira ni tondu we hamwe nawe kwi mahinda twikoraga handu arata matangihota guturuta ta haha turi riu thiku thaici tondu riu ona ungibatara guthi kwanyu gutire ngari rathi kuu twiritwo mundu ikare kaunti-ini yao mahinda maya no ubatare biashara no ndingiguteithia mahinda maya no ubatare nginya mbeca no ringi nduciri kiugo kiroiga atiriri ona ungigakorwo wi mukuru-ini uhana wa ndumata ya gikuo ndukanae gwitigira ni tondu Jehova Ngai o ucio ni ari hamwe nawe na Ngai akoragwe hamwe nawe tondu ngoro-ini yaku kindu kiria kirabatarania thaici mwiroreri ni kwihoka Ngai makiria ni kunyitana na Ngai wega kiria giothe kingituma uconnectane na Ngai giethe kiria giothe kingituma ngwataniro yaku na Ngai irume giethe tigana na arata tigana na maundu ma biashara tigana na maundu moria thi kurathi na mbere we ta wihoke Ngai tondu na ndagika eno angiuga thi ni thire ri we ungithi naku tondu no arie oige riu nginyanagia na hau ndaiga andu othe makire na ni ndanina thi no na ni ndaigera kanitha wakwa we mwenyewe ri uroria biashara ugacoka kuri ungirora naku angiaria kiugo ta kiu ndagika eno ya umuthi we urona rucio ucoke uthi wira we urona gutangika ciana igacoka cukuru naki we urona maundu maria ona tutakinyiriire ndagika eno ndwicirie horo wocio muhonokia witu ndwicirie horo wocio waturihire mathiri ndwicirie horo wonene wa Ngai ucio tumheaga utonga tondu kiu kinini wina kio kihumo giakio ni Ngai na okorwo no wende ku maintain ririkana muheani wakio ririkana the source kira haria kiu kiumite haria mbeca biashara yo imite haria kira wina kio kiumite haria family yo imite tondu family yo yaku ona muthuri ucio waku e muru kana mutumia ucio waku e muru kayombetwo ni Ngai akinyithekio miaka yo nayo ni Ngai na witikie Ngai ni amwendete nikio e muoyo na we ukihikuria maitho onake ni arahikuria ona ciana icio uraiga ni njuru icio cia kurigithia igituma nginya urware ciana icio no nyende ni Ngai riu ni gatho hote kunyitana na mubango wa Ngai uma maundu-ini mathi uka kuri Ngai uka mubango-ini wa Ngai wicirie horo wa ngwataniro yaku na Ngai na wahota gwicokaniriria ndukanariganirwo muthenya ona umwe ati uria umbite muthuri ucio kana ciana icio uria utumite we ukorwo kinyite hau ukinyite uria ukuheaga hinya wa kuhota kumahagara ugathi kuria urathie gibarua uria utumaga hote kuhinguria maitho ni gatho hote kuona njira ni Ngai no cio niwe urabatara tondu uguo we uhana kando na wira kando na maundu guthuka kando na family we uguo uhana wi kiumbe kia Ngai na kuhitukira thakame ya mwana wake ugituika mwana wake na kiugo no guo kiratwira thiini wa marua ma Johana 4:4 ati ithu turi ciana na ni cia Ngai na ni tutoretie thi ni tondu ucio wi thiini witu ni munene gukira uria urathamaka thi taru turamaka ni corona no uria wi thiini waku nio wikire giothe kirathi na mbere akorwo ni Ngai angikorwo ti Ngai geria kwirutaniria muno ugeria kwirutaniria muno ugeria kwirutaniria biu uria mukumenyana nake no na gugithia guria wothe kurathie thi kana ni tugucoka mawira kana tutigucoka kana ni tugucoka nyumba-ini ya Ngai kana tutigucoka kana maundu ni megucoka kana matigucoka tageria muno wirutanirie na kio uria ritwa riaku rigukorwo ri ibuku-ini ria muoyo
ugerie kwirutaniria na kio muno uria ciana icio ciaku ndagika ino tondu ni ndirakena muno no uge citionekaga no uge mationekaga no thaa imwe gikinya mundu wothe nyumba ndagika iyo ya makorwo nyumba oya kanya kau ugerie gucokaniriria ciana icio na gucionia kihumo kiao ni Ngai na gucionia kiria marabatara ni Ngai na gucionia muturire uyu ungi wothe ni tuhu angikorwo thaa ici maundu maharaganite kuharagana no gerie muno uria ciana icio ciaku ona nginya we mwenyewe uria ugukorwo wandikitwo ibuku-ini ria muoyo maundu maria mangi mothe magithi na mbere maundu maria mangi mothe mangikika tondu ithuĩ rucio rwitũ tũtirũĩ rwĩ moko-inĩ ma Ngai we wambe ũtigĩrĩre atĩ niĩ na Mwathani twĩ haha kwa haha niĩ rĩtwa rĩakwa ona korwo gwathiĩ atĩa no ibuku rĩtwa rĩakwa rĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo na kĩu nĩkĩo kĩrabatara tu gũkũgia na nĩkĩo kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ ririkanaga Mwathani ririkanaga Jehova Ngai waku ũcio ũkũhete hinya wa kuona ucio kuhete hinya wa kuigua ucio kuhete kanua ga kwaria ucio kuhete mihumu ya kuhuhia ucio kuhete ugima wa mwiri ucio tumite ukorwo wi muoyo ndagika eno ucio tura umuririkanaga mahinda-ini maku mari mothe tondu kiugo kiroiga wega ati kuhitukira hinya wake uria urutaga wira thiini witu no ahote gwika maundu manene gukira maria we urahoya thaa ici gukira maria we ura imagine no ahote gwika maundu manene na koguo kiria urabatara gwika tigana na maundu maingi okorwo ndukwenda kugwatwo ni kirumi tiga kwihoka mundu tiga kwihoka maundu mathi wihoke Ngai tondu reiga gukena kana kurathimwo ni uria twite Jehova Ngai mwihoko wake na rikorwo wa mutu mwihoko waku umuthi na rikorwo warora wega wone ona kando na wira ucio rutaga ni kuri na Ngai utumaga urugame ona mucio ucio waku urehete thina uguo nginya nduri na thayo uroria kungihingũrĩtwo ume ko urore tu one no kuri na thwendo wa Ngai thiini waguo tondu kuri angi moraganire kuri angi mageragera maundu maritu kaigua ngi ni acinwo ngi ni akatia inyo no gukiranira wambe wone Ngai niwe kihumo kia maundu mothe kiugo giatwira wega no riri ririkanaga Jehova Ngai waku ni gukorwo niwe ukuhete hinya wotonga ucio niwe ukuhete hinya wa guikara thi niwe ukuhete hinya wa guthikiriria mitambo eno niwe ukuhete hinya wa kuona hatire handu mbeca cirutaga wira ucio hatire handu biashara irutaga wira ucio this your high time wicirie uhoro wa Ngai uririkanagie uhoro wa Mwathani tondu cio niwe tuheaga hinya wa utonga kiria tukaria rucio kiria tukanyua rucio kiria tukehumba atwirite tutikae gwitanga tondu rucio niwe wina ruo no no ngitangika ona ngiyuria ciuria ndungiongerera muturire waku ona second imwe ndungihota ni hinda rega ria kwihoka Ngai na kwihoka Ngai tukenete ona tuhingiirwo ni tukenerere Ngai o uria kuhana ni tukenerere Ngai tondu anyitete kianjiriria giaku na akanyita kirikiriro giaku niwe wina rucio rwaku grafu yaku yothe enayo uratangika tuhu uragia na thina tuhu urarwara alsasi tuhu mubango waku wina Ngai na hindi ria agwitite mwana ikarota mwana wake o uria mwana waku atangiukira je gutangika ona we tiga gutangika kwina ke uragwiciria ndagika ino turaria nawe kwina andu ma affectedwo ni murimu uyu kwina andu turaigwa marakua na noguo kiugo kiugaga ati we uturaga kwa Ngai ni ukeonagira andu mwena waku orio makigwa ni mwena waku orio wa motho makigwa no we ndukakuhiririo na ndukuhiririo nginya ndagika ino na tikigiririria ugiririirie tigwigiritira wigiteire muno aca ni wendo wa Ngai we muingi thiini wa muturire waku na gutire kindu kingi gutigithukania na wendo ucio wa Ngai kwaga irio kugie murimu mawira mahingwo gutire kindu ona kimwe kingi gutigithukania na wendo wa Ngai ngirikia ndenda gukwira ati ririkanaga Jehova Ngai waku ucio niwe kihumo giaku na he kiugo kimwe nyendete kuga muno Ngai ucio nowe warahuraga arogi nowe warahuraga akarahura mundu uria wetarire ndumegie akoragane Ngai ucio niwe warahuraga kiumbe giothe kiri muoyo
no ndekaga giko kiu nigetha mundu ucio athii na mbere na gwika waganu. Ndakwarahuraga nigetha ukire utinde ukirira, ndakwarahuraga nigetha uthii na mbere na guthinika. Ngai ndangikwirorera ugitangika, aca. Ngai akwarahuraga nigetha umenye no taukwo ena mubango mwega nawe, umenye ni akwendete, umenye ena uhoti wa gukuiga muoyo, na wamenya uguo umugarurukire, hatire kindu kingiekaga no gukuhonia, akahonia itura riaku, akahonia muturire waku, akahonia bururi waku. Na rikorwo twamumenya, na rikorwo twamugarurukira muthenya wa umuthi, na rikorwo twatiga gutangika, na kire kingi thiini wa meciria maitu gikorwo ni Ngai na kiugo giake. Uhoro wa corona twambe tuige kando, uhoro wa uchumi twambe tuige kando, uhoro wa maundu ma cukuru kwaga guthio twambe tuige kando, twambe tumenye kihumo gia ciana ici ithiaga cukuru no, kihumo kia arimu acio ri no, kihumo kia maundu maria mothe methi no ri no. Ucio akiriwe wina bata to nuo tumite andu arika riaku makorwo makuite, no we wi muoyo. Nuo tumaga maundu mothe mathie uria mathiaga. Meciria maitu na make ni maraihaniriirie na tutingihota kumenya meciria ma Ngai. Kindu kiria tungihota gwika ni kunyitana nake, tuikare mubango-ini wake. Oiga ni utuku, reke tuikare kuri utuku. Oiga ni muthenya, reke tuikare kuri muthenya. No kindu kiria kina bata utigirire o uria wothe kurathie thi, o uria wothe gugucoka guikare, o uria wothe gugucoka gutuike, tigirira ritwa riaku ri ibuku-ini ria muoyo. Muru na mwari wa ithe witu, tigirira tu ati o uria guguikara ni ibuku ritwa riakwa ri ibuku-ini ria muoyo. Kiu nokio giguguteithia tondu anything can happen. Na ndiroiga uguo ati nigetha gutuike no mwene thi no na mwene ithuiri no ige kindu o giothe. Kindu kiria kina bata niki no ugagukiria mukuru wa gikuo warikia gukua ri kaburi-ini wakira ri ku kungi gugakorwo kuhana atia, tondu niwe ugatuika uteithio waku. Mahinda maya reke tugerie kumuririkana ati gikeno gitu kina Ngai, kiria giothe turabatara kina Ngai, utonga witu wothe wina Ngai, gikeno gitu giothe kina Ngai, ugima witu wa mwiri wina Ngai, na kiu no kundu kiria turabatara no Ngai. O turabataraga mutu gatengera nduka, riu tengera kuri Ngai tondu niwe uhotaga kuheana indo ciothe. Ndarikia na ndikwigwetete ndetagwo Pastor Mary, tutungataga kanitha mwe na mutungatiri Pastor Watson, Arise and Shine mwena wa Ruiru, na Ngai wa mwe murathime na mwike maundu mega. Inyuĩ mutirakua, mweterekera kuririkana Jehova Ngai waku, wetekera kunyitana nake, we ndurikua no toguo atacenjagia, ona we noguo tegucenjia. Ngai wa mwe murathime na mwike maundu mega. Back to Pastor Watson.